yao nä kä rä gwä two mbeca cia bonus. Aya oro rĩu ngorwo ngĩmatambũra oro rĩu na ngona nĩ twaingĩra thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV, ũguo nĩguo gũkĩhana. Mũndũ gwĩtwo Hezron Ndong'o, mũndũ gwĩtwo Irene Wambui, mũndũ gwĩtwo Ann Nyafoga, mũndũ ũgwĩtwo Jane Wanjiro na ũngĩ ũretwo Mary Ann Gĩcinga. Acio nĩ mamũkĩrĩte o mũndũ ciringi 50,000 thĩinĩ wa mpesa yao. Ĩyo nĩ bonus. No ngũririkanie draw itũ ĩgĩkwo 350,000 Kenya shillings harĩ andũ ũmwe erĩ atatũ andũ kenda, na wa mũico ũmwe arĩthi na 500,000 Kenya shillings. No kũngĩkĩgĩa na ũgarũrũku oro wothe we ndũkamake, rĩu nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia ũrĩa gũgũkorwo gũgĩikara. Asanti sana we harĩa ũrĩ na kũrĩa ũrĩ ũratwĩrorera, no nyende ũnyandĩkĩre ĩranyitĩra Signet kana ĩranyitĩra Pang. We ũrerora TV no nyende ũndeithie ũnyandĩkĩre kana ĩranyitĩra Signet kana Pang, nĩguo harĩa he mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtarĩ ũrahota gwĩbanga tũmenye nĩ atĩa. Kana tiguo mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero wĩ sawa? Rĩu rĩ indo nĩ ciacokirio tondũ twakiugire gĩcokio mũndũ ũrĩa wĩna cio acokie gwa cibũ. Rĩu no mũndũ ũgwĩtwo Elena mwarĩ wa Gacomo nĩ atwĩrire hena mũkondoro. Nĩ wagĩrire? Ndiĩ ndĩragĩra. Okay, no andeheire gũkũ tondũ rĩu ĩ na me ndũngĩgĩthiĩ gĩthĩnjĩro. Okay. No David Mambo rĩ, David Mambo ũrĩa wĩinaga rĩ, nĩ arerĩtwo andũ na ritho rĩa tha. Ũciendagia ma TV. Endagia ma TV. Yangĩnengera ta 55 ũguo ĩ. Atĩrĩrĩ mwanake. Tomaire nĩ kũgũra ũragũra? Nĩ kũheo? Mambo, David Mambo. David Mambo nĩ mũthuri mwega mũno. Nĩguo ĩ, nginya ũkoiga nginya ĩrĩa ũrenda na nĩ kũheo ũraheo, ndũhorere. No meno akĩhutio nĩ ritho rĩa tha. Na nĩ twagĩcirĩte ona ũkorwo wĩna karĩa gagĩkonyo no ngĩre. Ĩrĩa ya gĩkonyo rĩ yaiyĩirwo Zimmerman. TV ĩrĩa nĩ ũronire kabisa ndarekĩrĩte. Yaiyĩirwo Zimmerman. Na mũici no ndakĩmenyire nũ. Ngai akĩrĩ oro mwega. Zimmerman nĩ ndekirwo kĩndũ gĩtagwo character development. Nĩ ndĩrekirwo wĩteithie nĩ ndĩrakaribicirwo. Ndaikara mĩaka o 5 itarĩ ndakaribicirwo. Na nginya meko na kanyamũ keho gakĩinaga oro hau kahana gacabuba ti gacabuba. Gatiramenyeka wega. No nĩ ndakuhĩrĩirie Ngai mũno. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ wehererio any form of entertainment. Ũguo rumu ĩyo mwĩna Ngai peke yake. Ũguo ngwĩciria nĩguo Ngai arenda nawe. Ũguo wambe ũikare oro ũguo. Na harĩ mũirĩtu ndirarikana etagwo atĩa mũndũ gwĩtwo Mũcohe mũirĩtu we ofete aigĩte atĩa etagwo atĩa? Tika no atagwo ngwĩciria etagwo Wanjirũ oigĩte nĩ eofa gũkũhost nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩona indo ciaku. Ũkuona atĩa? Aigĩte nĩ akorwo nĩ host mweri ũmwe kana ĩrĩ. Ũkuona atĩa? Nĩ ũreciria na we o we mũndũ gwĩtwo Mũthoni nĩ ndĩramuonire o mena Justina wa 2020. Nĩ ũronire mahũrĩtwo mbica? Ũkuona chalo imeenda no hatikĩrĩ thĩna. No ngenagia ũnyendagĩra maũndũ mega. Gwethagĩra maũndũ mega na rĩu kana rĩu reke nĩ tũkũria macambiki kana ũgĩthiĩ na kũu kũrĩa no we marĩ yao. Niĩ ndĩ marĩ ya macambiki. Nĩ megũtwĩra kana ũgĩthiĩ na kũu kwa Justin kana wewe tũgwethere gũkũ kana tũgũtware Uganda. Twakiugĩte Uganda nĩkuo. Anyway, thank you so much. Thank you. Nĩ tondũ wa timu ĩno yambĩrĩirio nĩ mũndũ gwĩtwo Chalo, mũndũ gwĩtwo Mso, mũndũ gwĩtwo Gĩtoero na mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Nũngari na arĩa mekũrĩa igũrũ. No wĩkũrĩa igũrũ? Kũrĩa igũrũ twĩna mwanake wĩtagwo Njenga. Rĩu kũrĩ Njenga ũngĩ kũrĩa igũrũ. Alright. Kwĩna kairĩtu getagwo Kararis. Twĩna graphics twĩna mũndũ wĩtagwo DJ Ashley. Ashley tatiga wone rĩu Ashley wone Ashley. DJ Ashley. Etagwo Ashley. Ashley, okay. DJ Ashley ndĩrenda kwamba kuona kana we nĩ ũranyita ndeto ĩno na ndĩrenda we wĩkĩrĩre andũ paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩyo 787807 787807 nĩguo ndĩrenda tuone kana DJ Ashley nĩ ũkũhota kũmĩkĩra hau thĩinĩ nĩguo tuone ũrĩa gũgũgĩthiĩ. DJ Ashley ndĩrenda woe paybill number nĩguo ũrĩa wĩ kũrĩa mũciĩ harĩa aratũthikĩrĩria onake
tiga kumuonu hamwe mweke wake wa gutonga ni thaici 787807 account name onyandikire demo ke bas riu wewe ikare we mundu mbia wale ya mukurino aroiga chonjo fiu na wale ya mukurino endagia bioki kana ngari no wendagia bioki wale ya mukurino aya na wale ya mukurino he handu anjeteire kawira ndasonetwo neini muno hindi ya post election violence mundu gwitwo gitowero ni ndathire ngihura ka wira ka MC ya Jamhuri High School yari 2007 muso hindi o wale ku wale class 2 maito aya ciana na ikinenehire bururi ni ukuriri ugu ukwenda atia twiki ati aya na wale ya mukurino Ngai akurathime na gwike wega niguka ngara muthenya wa umuthi nigugwetha uka kuona mundu gwitwo engineer kahuthie na mundu gwitwo SP ni ndiroka ngara alright we riu ndenda wifange oro riu ni atwikirira nita na kimiona ni atwikirira DJ Ashley tuone kana uria we graphics ni atwiharukirie paybill number niguo uria we kuria mucii akinyite paybill number ya turahuthira thaici ni 787807 account name nyandikira demo wake amount wikira igana rimwe maundu maku magaikara mechonjo andu acio metoro aisa matire toro yo nyamu mundu gwitwo gitowero alright bisha ya mam ni wifangite nayo alright thank you na riu uria ndenda gukwira ni ati waigira thiini wa paybill number yo 787807 kwena mweke waku wa kwihotanira kindu gigwitwo bonus cia 30,000 no 50,000 oitha na ningi haria ningi draw ni ya 350,000 Kenya shillings no wa muisho arithie na 500 because uyu ni muisho wa mweri haya nituthie mwena uria na mundu gwitwo Rose Michieka onayo oroiga we tuned asante sana kwanyu kwina heho kana ni urugari haya maito ukire mwega ndi mwega muno uhoro waku ni mwega karibu sana guko kwa Njanjo thank you ni githi ndurakinenya ndirakumenya ni niu ani Nyari good karibu sana na we haria hagiriire riu ri gitowero ni ndakona muthenya wa Saturday twakirire tabarira ni werorire tabarira ya Saturday ndari guku wari guku ngicererwo ndukamake nona muthenya ukire tene ningeririe kindu tukurorerwo ni mundu gwitwa Muthoni na tondu Muthoni ni ngwira ni ugagicoka utuike mumerekia wigatu tuge amen riu waikaranga ugatagata ka wiki ukoiga hau kwina rwagiru nene muno urari ndungata cia Ngai githe tiguo riu nduri urabatia wiro ni nyuite cai aya ni tukwira gitowero gubangai aya riu maito ni twari na andu guku meriganite o miaka ya 1984 airetu a muthuri umwe na macokire magikionana na Ngai no akoretwo akiringa ciama ciake rikuo nawe tondu no akwendete we mwana wake ri nitwaye kuringira kiama ni kuningira riu ha maritwa we bitagwo gitagwo Grace Gathoni goko Grace Muthoni Gathoni goko ni waku goko ni baba ndoiga riu inyu mumite ku tumite Kiambu kuru gwitagwo atia Githunguri Githiga Githiga ni ndirokite ndirakora ni mwekireirwo ami na town riu kihana wega muno he mundu wetagwo Waihenya haona na hau Waihenya akoragwo dereva ni ndokite hindi muno hindi ogutiarira mi mwaka wa 2012 ni hindi kwagaragia guthondekwo riu ri no urite ni mwana wakwa etagwo Wilson goko goko ri no aguciarwo ri 1989 ekura 28 1989 na 28 mundu cio ari mundu mugima athia form 4 riu goko ni kigwathire na goko no wakaigana gwaku maito no wa gatatu
niki gwathire ndamutigire kiroko rucini ni ngithie wira no ngicoka hwaini ngi ari na mwana twamutigire mwana wa maidota amurorage no maidota acoka ri mwanake akiumagara amathomagira thukuru uriku athomagira hapa hili oimagara niguo ndacoka kuhurirwo thimu kindu thaa 5 thaa 4 hapa hili ikoragwo kwio guku Nairobi ino hapa hili ino yari ni boarding kana ni boarding ni uri mwanake ri kugwa thia form 4 athia form 4 it was in January niki kwa ina gathina ni ari na kesi cia kuingatwo kana uguo ni ndare ingatwo cukuru ona hanini tondu na ndathia thukuru kuria behavior ciake tondu ni declineite performance igakorwo ithi so ona rira ndathi thukuru ndakiragia na ngerwo mwana ucio ni mwega ona ni prefect koguo nie ndionete uru wake no guku mucie ni ambiririe ta kunyua uguo no ni occasionally it is once danotire ni anyuite ano cia naici turarera ni ikoragwo ciehithite muno tondu ari mwathiki ungimwira agwikire undu we gugwikira wega ni ndoraga ngarora atiriri ngerora uria ndahanaga hindi iyo rikaini riu maitho mutikaire njeri ungiamuririe mwana uria wari mwathikiri nini no riu chini ya maji na guku ngiri riu no amea riu no ukiriona tumaundu twaku ona kiugo niguo muciari kaingi no age kumenya no age kuhiwa kumenya ngai witu akirora mwe ici ciana ri muda kana hore githuri igate niwe guikorera muno afana riu age kiumagana na githie na ndakiri na thimu ni ari nayo ni akoretwo hetwo gathimu ni maidota riu gathimu kau niko ndahuragirwo nako agakinjira ati ni anyititwo ni mungiki riu acio nio mahurire thimu makiuga ni manyita mwana ucio riu goko na riu ngikiuria anyitirwo ki maginjira ati mamunyitira ati matatu-ini itakiwe kuria githiaga so na marenda mbeca makinjitia 500,000 riu ni ngimera ndiri na mbeca magikara makihuragira over the whole night na gathimu kau so ndakiroka gukiani ndathire borithi ugigithie riu ndathi ngikiheana riboti ngirwo kwi maundu meri mwana no akorwo ni arakinyitirwo kana mwana ucio no ukorwo ni kubanga mabangite na kiangi injetio mbia koguo ri reke tuikare tukimutrezaga koguo ni ndatumirwo CID na ngigithie ngitwara information na magikara makinjira ona thimu iyo irahurwo ri ironekera Kayore na mara ndandora so igikara ikihuragwo uguo na ngikirwo ni borithi I bargain mbeca icio nduike patient na cooperate noguo ndekire no ria ndamerie ndina 100,000 ri makinjira niguo manjirire ati we ni guthaka ndirathaka thie ngure ithanduku na mbeca icio nimekuraga mwana na rimwe rita ndakirirwo thie mochari ngarore mwana wakwa ni uragwo and after that disconnect riu thimu na ni uguthie mochari riu ni ndatumire my son ugucite mochari no ndakionekire we haria uratuthikiriria na haria uratwirorera na tabarira ya Njanjo rugano rwa kieha na ni kwari oro na kiundu kiu giakihirire na njira nene muno na ihinda-ini riu na ciringi 500,000 wagitia mundu wakimwitia o hindi yo hinahi na ni njugaga withi kana unini sometimes andu ni mauhuthagira uru kwara kwaria muno to no ti ndeto njega no ngai witu akiriorwo mwega agikorwo ringi ni mui tondu ringi advice yo aingi ao na mathire makikaruruka akorwo ringi ni uratoigua na ringi ni ui rugano rwa mwanake ucio ugwitwo Wilson Goko wanyitirwo 2008 kana papa
kana papa no nyende utwaririe kana rĩngĩ korwo we papa Wilson goko rĩngĩ ũguo tiguo kwari rĩngĩ nĩ hwĩ kũndũ ũkoragwo no nyende rĩu ũtwarĩrie tondũ rĩu nĩ mĩaka mĩingĩ from 2008 nginya thaa ici ndĩrona nĩ kĩndũ mĩaka 10 na tondũ nginya 2018 nĩ mĩaka 10 rĩu thaa ici tũkona nĩ kĩndũ 15 years koguo no nyende agĩkorwo we goko kana mũndũ gwĩtwo papa wĩ handũ ũrĩa ũratũigua no nyende waranĩrie na ithuĩ na agĩkorwo rĩngĩ nĩ we wĩ handũ na nĩ ũĩ ũhoro wĩgiĩ goko kana papa please no nyende ũtwarĩrie kũingĩra thĩinĩ wa Facebook Nyari original fan page ũtwarĩrie na Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ nyendaga kuga ũngĩgakora kĩũndũ iũndũ ici ciokaga igoka mũndũ akaingĩra oro ũguo na kĩwave nĩ mũndũ nĩ endaga kwamba gũcokia makinya merĩ na thutha ũgeciria atĩrĩrĩ hanjigacĩra gaka wagera gagakumĩrĩria ku tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ gwacokire maitũ mbeũ njĩthĩ ĩkĩninwo mũno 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 nĩ thirikari tũgĩte anake aingĩ mũno ũcio nĩ wega goko ũcio nĩ wega goko alright ũcio nĩ we mũndũ gwĩtwo Wilson goko kana papa angĩkorwo rĩngĩ nĩ ũratuona no nyende waranĩrie na ithuĩ nyina wa goko ndenda wĩte goko no mbere ĩyo nyambe njĩre andũ aya maratũthikĩrĩria we kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka ndenda we wĩbange oro rĩu na kĩng'otore gĩaku kũhĩtũkĩra paybill number nĩyo 787807 ngĩcokereria andũ nĩ kwambĩrĩria kwamũkĩra ing'otore ciao iria cia 350,000 koguo ndenda we ũingĩre thĩinĩ wa paybill number nĩyo 787807 account name andĩkĩra ndemwake o ũguo tu haya tũthiĩ mwena ũrĩa maitũ arĩrie mũndũ ũgwĩtwo goko reke ngĩkwĩre ũkire gũkũ nĩ tondũ wa wĩtĩkio tondũ wĩna wĩtĩkio na ũkire gũkũ wĩna wĩtĩkio atĩ mwana waku nĩ ũkamuona muoyo koguo twenda kũnyitithania wĩtĩkio ũcio na Ngai nĩ atĩaga wĩtĩkio mũno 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 ndĩra warie na ciugo ciaku tondũ ciugo nĩ irĩ hinya wa muoyo na gĩkuũ nĩruo rũrathimaga na nĩruo rũrumaga githĩ tiguo alright ndenda wĩte goko waku goko nĩ niĩ mami wanyu Grace Gathoni nĩ ndĩrakwenda nĩ ngũcarĩtie mahinda maingĩ nĩ ngũmicaga mũno o hamwe na ciana cianyu ndĩrakũhoya o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ papa ũcoke mũciĩ tũtũire o harĩa watũtigire ona no njiguaga hinya kwenda gũthama nĩ tondũ waku tĩ ndũkanoke ũtwage coka mũciĩ nĩ ngwendete mũno na kĩrĩa gĩothe ũngĩenda nĩ ngũkũnengere nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũrathimĩte coka mũciĩ nĩ tũgwetereire mũndũ gwĩtwo goko hangĩkorwo nĩ ũratũigua mũgambo ũcio na angĩkorwo he mũndũ ũraigua mũgambo ũcio ũtuĩka wa kwĩyumĩria nĩ tũkoretwo na case ta icio ũgakora nake ta acio rĩngĩ athire kũndũ agĩikara na nĩ aiguaga hinya gũcoka no rĩu mwarĩirie ta mũciari nĩ akũigua gũtirĩ na ũru rĩu ithe wao nake baba wawe ho no we ndakoragwo na kĩrĩ na shughuli nyingĩ na mwana nginya ona hĩndĩ ĩyo mwana orire ona hĩndĩ ĩyo nda participate kũmũcaria we wa ciana cigana ndĩ wa ciana 4 tũhĩtwo igana 2 gwakwa atuĩtwo mwana baba wao atuĩtwo baba nĩkĩ kaũndũ gaka na ngwĩciria nĩ tũgũthiĩ tũkerekagia kaũndũ gaka no korwo atuĩtwo mwana nĩ waku nacio ciana ici ingĩ rĩu nake ũrĩa ũtuĩtwo ithe nĩ arĩ cuguri nake aca ndarĩ maũndũ okay ũrĩa gwekĩte rĩ ndahikire ndarĩ mũhiku for the first time ngĩgĩa ciana 2 ngĩcoka rĩu ndoka kwa ũyũ rĩ ngĩgĩa rĩu goko na kangĩ ketagwo Penina rĩu ũyũ nĩwe wa mũthuri ũyũ tũkoragwo nake mwana wake wa mbere goko aya rĩu rĩ tũtikĩũĩ nĩkĩ gĩgũtũma akĩbehave ũguo no ngwĩciria no maũndũ ũguo mĩciĩ nĩ ndogo nĩ ũramwĩrĩte nĩ ũroka ndinamwĩra tondũ ndakoragwo na shughuli
Na muikaraga uguo. O uguo. He, okay. Riu ri nyina wa goko ni tugutaithania na tukuhoera muthuri ucio nake Ngai amuhe murigo wa gwetha ki wa onake gu participate andu Ngai ni athia akimacenjagia noguo niguo tukuhoya we urathimwo muno na Ngai agwike wega na ndukagĩa na wasiwasi ni undu uraingĩenda wĩke ri ni uge na wĩtĩkio atĩ mwana nĩ egũka niguo ngoretwo ndinjĩtĩkĩtie atĩ muoyo na nyina wa mũndũ njigua njĩra mũndũ nyina wa mũndũ nyina wa mũndũ nĩ kĩheo gĩa bata mũno tondũ we wĩtĩkĩtie atĩ mwana ũcio no ageka atĩa no agoka na he ciugo wa gweta woiga atĩrĩrĩ we kĩrĩa ũkenda werĩ thiĩ ũgoka tũgakũne na nĩ njũĩ nĩ gwĩtĩkia wĩtĩkĩtie Ngai rĩcoke mwena ũrĩa warie na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Nũngari nĩ tũgũbangana nawe na wakinya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo atĩa Gĩthũngũri kũndũ gwĩtagwo atĩa gwĩtagwo Gĩthĩga no njikaraga Kariobangi South kesi ino yapenire Kariobangi South no ũmangeithĩria andũ acio ya Kariobangi South thank you asante sana Ngai akũrathime Ngai akũhe thayũ ũndũ ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo goko-rĩ ndũkagerie kũrengarenga mĩaka yaku asa Ngai nĩ ahete thayũ thank you so much asante alright ũcio nĩ nyina wa goko na twĩ nake gũkũ na rũu nĩ rũgano rwa kĩeha na akoretwo agĩpambana akione mwana ũyũ wake na ĩragwo mĩciĩ nĩ ndogo mũndũ ũgwĩtwo Kamso te mĩciĩ nĩ kĩ mĩciĩ nĩ ndogo na no ũguo gĩikaire nokuo gĩikaragwo bas rĩu andũ a kĩndũ gĩgwĩtwo andũ a saruni ũmũthĩ nĩ mũthenya wa andũ gũthiĩ saruni na nĩ tũrakĩheirwo guidelines wega nĩ mũndũ msoikaraga na nyamũ ĩno tondũ rĩngĩ nĩ gũthiaga ũguo na nĩ twetereire andũ acio angĩ no he mũndũ wa magĩra nĩ twetereire ageni aitũ mũgeni ũcio ũngĩ witũ akĩingĩre Elena Gacomo aranjĩra on asante sana atĩ ndĩraigua gwitũ ũthaya iraura ya thembe ũĩ Ngai witũ arogĩtũiguĩra tha gĩtwaro ta Ngai nĩ agũteithĩtie mũno rĩu na kuma waigwo nĩ Ngai nĩ aragũteithia mũno nĩ ũtuĩkĩte mũndũ mwega mũno ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi no ndinakiuga atĩ nĩguo wega no Ngai nĩ arehaga ũndũ hena gĩtũmi ngwendaga kuuga atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ arĩa magũthiĩ saruni na arĩa mathiaga saruni nĩ tũraheirwo guideline nĩ mũndũ ũgwĩtwo our deputy president Riggy G aroigire nĩ ciringi 3,000 na ũcio rĩu na akiuga ũguo we nĩ deputy president koguo kĩwango kĩu kĩa andũ acio mekũrĩ igũrũ njenga gĩtwarwo nĩ 3,000 nacio nĩ mũndũ ũrĩa nĩ arĩa mekũrĩa igũrũ koguo kĩwango kĩa Riggy G rĩu aya angĩ me gũkũ thĩ to mũgĩthiĩ atĩ na second lady rĩ kĩwango kĩu rĩu nĩ reke tuge nĩ kĩndũ 15 kana 2,000 kana 1,000 1,500 ithiĩte mũno nĩ 2,000 na thengio mũno nĩ tondũ nĩ tũramenyire nĩkĩ rĩu makĩria ma hau nĩ ũtunyani na kuonanga na rĩu koguo we angĩkorwo nĩ ũrathiĩ nĩ ũratio mbeca cia saruni ũmenye kwanja ũnegeranĩte 3,000 ũguo nĩ gũkorwo mũgĩcompete na mũtumia deputy president koguo it should be lower than that twĩ hamwe rĩu koguo ithuĩ tũgagĩcokeria Ngai ngatho tondũ Ngai nĩ atwendete na twĩciragia meciria mega nĩ tũramenyire peace ũrĩa ciumaga na ithuĩ tũtikaharwo rĩngĩ alright rĩu koguo ti ithuĩ rĩu mũndũ wĩna any complain one wabici ya deputy president rĩu rĩ maitũ wĩ mwega ũhoro waku nĩ mwega aya ũyũ mwĩnake nake nũ nĩ wa mwanake wakwa ũcio ũrĩte rĩu we hamarĩtwo rĩ wĩtagwo Enda Waithĩra Mũthee Enda Waithĩra Mũthee rĩu Mũthee waku mũthuri no ndakĩrĩ etagwo rĩtwa rĩake nĩ Mũthee alright haya ũcio ahurũkire rĩ Mũthee 81 haya rĩu rĩ he mũndũ tũretha we waiga umĩte kũ Ngong Kiserian na ũyũ take ũrĩte egwĩtwo Bernard N. Kulet
N Kulet. All right. Aya mudo gwitwo Talo. Mudo gitwara no ya namba. Ani bisa. Ya maito. All right. Kamwiria mudo gwitwo ifagitwo ndenda gugutuma imwe wemwe kwemwe kuigira haria kiondo kia bia na ndenda gukuririkania paybill number ito ukagwika draw ni 787807 ni diwete hado 787807 account name nyandikira demo wake na ndenda ugerio ro riu ni tondu in the next like few minutes ndono mekorwo magikio draw ini ya shilingi 350 koguo 787807 that is your account number neo paybill number account ndikada mwake amount kiraigana rimwe 787807. All right deure mudo gwitwo Bernard ri kuletire en kulet ino en iramaanisha Joroge. All right koguo ritwa riake ni Joroge. Yes. Deure ekura ri orire 2021 mweri wa 11 hindi no kurari na corona mweri wa 11 kilikuwa 15 uyu no wa guciarwo ri mundu Joroge 68 1968 okay na kirore uyu uyu ni mwana wake wakaigana mutumia wake mutumia wake mutumia wa Joroge. Yes. We mwega muno Joroge ri arutaga wira uriku? Ni mwalimu athomithagia ku Olteani Primary School. No na ku uguo Ngong Kiserian. All right. Riu ri we nawe witagwo mutumia wa Joroge? Njitagwo Jennifer Mami Joroge. Riu ri mami ni Mutanzania. Ni Mutanzania. Okay. Mtaniruhusu niongee Kiswahili juu Kikuyu sijui. No sawa. Sasa wewe mami ni wife ya Njoroge? Ni mke wake ndio. Mke wake. Ndio. Sasa Njoroge wakati alipotea walikuwa wamefunga shule ama bado walikuwa wanafanya kazi? Walikuwa bado wako kazini hata hiyo siku ilikuwa siku ya Jumatatu. Akajiandaa vizuri asubuhi kama kawaida aende kazini na akamaliza na akaenda. Alivyoenda akaenda vizuri na njia ya nyumbani, hiyo shule iko tu unaenda na njia ya nyumbani shortcut. Na akaenda lakini hakuweza kufika shule maana jioni pia tukamngoja aje kama kawaida tukamkosa. Kwa hivyo ndio tulijua ya kwamba tuanze kujua ni vipi. Ikawa tukaanza process sasa kuamkia Tuesday asubuhi maana hakulala nyumbani. Sasa ndio tukaendelea mpaka leo. Hatukuweza kumpata ama kumsikia mahali na alikuwa na simu. Yes. Alikuwa na simu yake lakini hiyo simu ilikuwa off toka hiyo Jumatatu. Haikuwa on. Na tukajaribu kwenda polisi nini wakasema hawawezi kufuatilia iliyozimwa maana hawatajua signal pali iko. Sasa wakasema hapo vile iko off ni ngumu kufuatilia. All right. Yes. Na heka undu kamwe maitho njugaga na ni njui aria marathikiriria ni maramenya uhoro ucio uhoro wigie mundu gufuatwo na thimu na ni mundu wina thimu. Nie ndi njui thirikari ngienda ruhonge rwa DCI ngienda kumenya mundu haria ari nginya thimu ihorie no mamenye ndigagwo ni kiria kingi kama sinio ya bia cigana ona gwathio ni maugaga he mundu hakuku wa bici ungihota gwika ati ona hata thimu ihorie ningi mwathie gwika ati gukarema ona walinitisha no tokiurie riri muthuri murata bitu uyu riu ugiturugamirire uyu gwetwo Rigiji deputy president ndetu eno mukinyire tondu tikiriro kianyu muragi atiriri kamasiri no ya bia cigana eno ya kumenya mundu hari ari ugikorwa atiriri nginya o station toni ruhonge rwa DCI ugakiroragwo mundu kuri akiri tondu ni mama angienda kumenya nginya terrorist hari ari mamuruta nginya hari ari kakiri gukana ni kana tukirwo atiriri hakiri mbeca ikiri hagwo tukiri he
kana gukire aria magiriire gucakuo ni cio aria matakiagiriire hati genagia handu hau hinde uhoro ucio waga kurorwo ri riu twatwarithirio gukinya na andu riu mugaki turinyitana othe turorongane na inyi tuthio haria wabici-ini ya tumwire riu ri twirwo nyamu yo kari ya bia ciga tuteithiririo na nikio muthuri ucio tondu ni muthuri woiguaga andu ta wona andu a biacara ria ramaiguire ni njui no kwakire ngai riu ri tondu riu gugite mwana ri nitukuona ni njui nduri na thai riu na nitigane gwitigeria gwitia inya ni undu wa family ri uyu atigiirwo ri uyu ri riu ngona ndaga ku gwitia inya kwi ngai riu ona acio family yo ri githe tukumika atia ndirenda riu we hau wiki uguo ri waririe Njoroge ni kahi gaku muno gaka waciarite 1960 wa gatatu koguo wewe wari guciarwo 1947 we koguo wina miaka oigana muthoni twikira ithabu riu no 76 so arahiuka gukira musobe kana gaitu muthe gatiri reke tugetirie kahua kanjui riu ri ni uru mwana riu gukorwo ati ni aragithia muciari nayo ona family yake ta mutumia uyu riu ndenda waririe Njoroge muthaithe umwire haria ri angikorwo ni arakuigua coke na agikuhe mundu uyu haria ri acoke areke Njoroge acoke na muciari na family tamwaririe ya kuringwo ni tha ithe wa Beni ithe wa Bridge mwana wakwa Bernard Njoroge kana Kulet nindirakuria o hari ungikorwo ri angikorwo ni uraigua ta radio ngikorwo wi handu thayu-ini mwa Ngai aguteithie utucokerere na maria mothe tungikorwo ithuĩ tukuhitiirie uturekere nigetha ucoke mucii ni undu wa family yaku iria wendete na tukamenya ati ni wendete family yaku muno Ngai aguteithie na hangikorwo he mundu wanyitire itemi agakwagithia thayu ugakorwo tari hamwe na family yaku na ithui onake no tumurekeire na kuohorithie hothe hari angi ungikorwo akuohe thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru amen so Ngai witu akuhe thayu maithori macio raita muthenya wa umuthi uri maita ma gikeno ni njui ni ngoka ngongu na ku kabisa tugikungwira kuona kwa Njoroge riu ri mundu gwitwo mami yes mami wa njira ni ritwa ria kuria guciarwo Jennifer mami riu ndenda we waririe mundu gwitwo muthuri waku na reke ngurie kiuria tondu riu ri no twi haha twarie muno we no wahete muthuri waku stress hata kidogo kwa kweli hata anajua alright si kumstress alright sasa nataka uongee na yeye ndio uweza kuongea na yeye ndio pahali popote anaweza kuwa amejificha ama amekaa ama kuna pengine kuna watu ambao wamemzuia useme tu arudi nyumbani kwa maana sasa ingekuwa vyema mkiwalea watoto mkiwa si ndio haya mimi ni Jennifer mami na nina kuongelesha Njoroge Bernard Njoroge ambaye ni mume wangu. Tangu umetuacha sisi tumekuwa tu tunakuombea pale ulipo, maana ninajua Mungu wa mbinguni uko uhai pale popote upo. Kumbuka ya kwamba ulituacha na watoto wako. Unakumbuka uliacha Bridget akiwa university, uliwacha akiwa secondary, ulimwacha Njuguna akiwa hajafanya nani KCP na amefanya na yuko form 2. Umemwacha Stella Maris ambaye yuko candidate standard 8. Wale mapacha wako candidate ya waende junior secondary. Hao wengine wako yuko standard 5 na kuna 4, kuna 3 na kuna PP1 yule wa mwisho na wako shule. Njoroge, kama unanisikia pale ulipo, ninaomba urudi nyumbani.
hakuna mtu najua tulikukosea kama familia, na kama kuna vile ulisikia tumekukosea maana hatujui, utusamehe. Asante. Na sisi tunakupenda, tunakuhitaji kama baba. Asante. Maana unajua ulikuwa mkate wetu wa kila siku. Natoka umeenda, kwa kweli tuko chini. Haya, tufike hapo. Sasa kuna picha naona hapa. Ninaona wakiwa watatu. Na sijui kama gitwero dada bisio ya mundu gwitwo Mr. Njoroge mwalimu iharuruke. Hiyo wako watatu. Ni sawa. Ndio anaonekana vizuri akiwa yeye sura kuliko hata hii aliyo peke yake. Haya. No nyende Asli utuharurukirie bisio ogwo mahana. Na ucio ni mutumia nani wife ya Njoroge? Ndio ile tiwe ya maito. Ebu nieleze, kwani mko na watoto wangapi na Njoroge? Mimi tuko na watoto 10 na yeye. Kai. Oye, kai. Na gai witũ arahutia Njoroge harĩa arĩ. Okay, atindĩkana na ciana ciake na nĩ mwageretie, mlikuwa mmejaribu na kupata watoto 10 hapa mama wa huko Kenya akienda sana ni watoto watatu. Na leo tunafikiria kuna jamaa hapa anaitwa Gitowero, tulikuwa tunataka kumtafutia bibi kutoka kule Uganda. Sasa tumeona aende kwa Magufuli. Aende kwa Magufuli. Uko na dada yako kule nyumbani? Kwa kweli wote walishawahiwa. Sina aliyebaki. Okay, sasa bahati mbaya tutakuwa tuna communicate na wewe tuweze kumsaidia ndugu yetu Gitowero, na yeye pia tuweze kumcheki upande huo, achape 10 ama 12 kwa neema ya Bwana. Haya, so Ngai aroko he thayo ni ndamuhoera thayo mukomage gatwana then undu ungi Ngai ateithie ciana ici ciothe igathoma. Amen. Na igatuika andu thiini wa bururi wa Kenya, thiini wa ithuĩ wĩra nĩ tũkũruta free of charge, gũtirĩ kĩndũ tũkũmwĩtia. Rĩu koguo mũgĩe na thayũ. Nĩ mũkuma na mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Nũngari. Ũcio na mũrathime mũno na mũtũrie na amuhe hekima thiage akimweruhagiria hekima o hindi ya kuruta wĩra ũyũ. Rĩu ndĩrenda tũthomere mohoro. Ngai amũrathime mũkuma na mwari wa ithe witũ gwĩtwo Mheshimiwa. Thank you so much. Asante. Aya, rĩu ĩno nĩ thaa 1 na ndagĩka 2 nĩ twarĩa ndagĩka 2 cia mwari wa ithe witũ wĩtagwo Wangũi, na rĩrenda rĩu Wangũi rĩu arũge mwena ũyũ okĩoragĩre rwagĩ mwena ũyũ tondũ gũkũ nĩ rũingĩ, na nĩkĩo Mheshimiwa nake ataroka gũkũ tondũ rwagĩ nĩ rũingĩ, ndarenda gũkĩrĩo. Rĩu